gĩũka gĩathĩ kĩngĩ na mũthenya ũngĩ wa kũrĩma. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kayo ka mũrĩmi na haha tugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia. Ũmũthĩ tũrarĩma ndare kana strawberry na twĩ mwena wa JKUAT gũkũ nĩ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Twarana na ithuĩ nĩgetha ũthome na ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩmi wa umithio. Twarana na ithuĩ. Urimi wa ndare kana strawberry ni urimi uthiete na mbere na kuhimberio ni arimi matiganite guku bururi-ini. Aingi ao makiwenda kumana na uhuthu waguo, undu umwe na uhoti wa ndare kugethwo kwa ihinda ria miaka miingi. Haria riu mathiete na mbere na kuga ati urimi uyu ni urimi uramateithiriria kwiongerera umithio, undu umwe na gutura mieke ya mawira. Umuthi tabarĩra-inĩ ya Kayo ka mũrĩmi turamurika urimi wa ndare na guku ni thukuru-ini wa JKUAT mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Halo sir. Tutiagioka. Karibuni. Asante sana. Yeah. Ndare no urarima. Ndare no ndirarima. Nituoka nigetha tuthome. Nimuoka nigetha muthome. Karibuni. Sana. Yona ngurutaga kofia nigetha tuthome wega. Thank you. Yeah. Yeah. Bwana John, ni no nyende kwamba gukuria wira mwiroreri. Guku ni kuturi na ni wira uriku raruta guku. Guku turi thiini wa JKUAT. Na kiria ndireka guku ni kurima strawberry. It is a project ya go train community how to grow strawberry. Na nikio tuli haha arimi moke tumathomithie kurima strawberry. Tondu strawberry ni mumera mwega ungihota gu sustain ginya arimi anini mahote gukira. Na hii urimite ndare ici kwa ihinda rigana atia? Ndare ici handu haha ni ihinda mwaka umwe ndirathie kunina mwaka umwe haha, no ti haha ndambiririe wira wa kurimira strawberry. Strawberry ni nimite ta miaka 3 miaka 4 mithiru. Ni climatic conditions kana ni riera ririku riega muno ria kurima ndare? Tondu ndiramenya ndare citirimagwo ringi o handu hothe. Ni hangurima ndare na cinjagirira. Strawberry kindu kia mbere, strawberry ni endete kundu kuri urugari na njira njega, na kundu kuu strawberry ni endete handu he hakuhi na mai, to ni endete mai muno, koguo gwakorwo kwina urugari gukorwo kwina mai. Ona korwo riu mahinda maya andu ni mathiete magikuragia strawberry na njira nyingi nginya cia greenhouse, koguo gutire nginya kuria heho-ini no irathi no gathondeka greenhouse yaku gugekira strawberry ciaku ku no kambiriria urimi waku. Ni wagweta iguru rigie gukuria ndare thiini wa greenhouse na thiini wa kundu njata guku uguo, utiganu wa gukuriria ndare in the greenhouse na guku nja ukoragwo uri uriku hihi? Ni hakoragwo no tiganu tondu thiini wa greenhouse ku gutikoragwo na tutambi tuingi tuthiaga ku. Haya, okorwo ni urugari uri urendwo, greenhouse ni muhota ku maintain urugari uri urendwo, na kuo gwakinya ni guku field mathina ni maingi tondu tutambi turi kila mahali, koguo ni kuikara ugikontrolaga tutambi. Gwakorwo ni mbura hindi ria yaura nene kura mugunda ucio gatiga ngiaharaganio ria gukubangikite gwatiga gwathogothanio, koguo greenhouse ni ria advantage ndo akugiriria maundu ta macio ma mbura nyingi gucihura na tutambi. Ona korwo field nayo ni koragwo i njega tondu itunda ni rirona riera uria riagiriire riri othe, na nginya muciarire wa matunda ma field ndungimaringithania na ma greenhouse. Field ni rutaga matunda maingi. Mithemba ya ndare ni iriku na ni mithemba iriku ya ndare ungiuga no encourage kana no wire mundu no amihande ne muteithie mugunda-ini gwake? Mithemba ya strawberry ni mingi. Ni kuri teno ndina ha Shadra Giant F1, na gwakorwo Shadra Giant F1 ni muhiriga gatagati ka Shadra strawberries. Shadra strawberries ni mihiriga 42 na gutire itunda rihuana ringi, na riu hau niho arimi aingi magwagira ni kuigua ritwa Shadra magatengerwo Shadra-ini. Haya, ni gukire mihiriga ingi ta San Andrea, na rio ni itunda riega to ni ritunguhaga wega biu. Riu kindu kiria rikite nario San Andrea ndiri self life nene. Nikio urona ndihandite nyingi.
Kuringana nawe nĩ kũrĩ ndare ya hathara, nĩ kũrĩ ndare mũndũ angĩhanda na age kũgunĩka nayo, age kuona mbeca nayo? Twakinyira nĩ kũhanda strawberry twĩ mũrĩmi rĩ, niĩ ndaigua hena strawberry nĩ ireka wega, ngĩcionaga mbica-inĩ, ngathiĩ ngagĩra mbegũ ngamĩhanda, no ndwambire kũmenya mbegũ ĩyo rĩ nĩ ĩrĩkũ, we no mbica wonire na itunda ithaka. Rĩu nĩ hendaga mũrĩmi akamba akarora mbegũ ĩno ndahanda rĩ nĩ ĩgũcoka ĩndeithie. Koguo rĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria kũhanda ndare rĩ, wambe ũingĩre mũgũnda ũcemanie na arĩmi arĩa marĩmĩte ndare, mũndũ mũngĩteithania nake, ũgũkũhota kwĩra ndare ĩno wahanda ndare Chandra Giant F1 wamĩhanda ũmũthĩ date 9 October, after 3 months wambĩrĩrie kũharvest. Koguo nĩ harabatara ũgataimu ũkamenya ndare ĩrĩa ũngĩhanda rĩ ĩrĩa mũngĩteithania nayo rĩ nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ndare o ta ũrĩa mũrĩmi wothe akiraga agatua itua nĩ ngũrĩma kĩna. Ngwambĩrĩria ũrĩmi-inĩ wa ndare, watua kwambĩrĩria kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa ndare, kĩndũ kĩa mbere wĩna mũgũnda. Mũgũnda ũcio nĩ ũrabatara ũkorwo wĩna source of water, maĩ mega mangĩrĩma. Mũgũnda ũcio nĩgetha ũmenye nĩ ũkũhanda strawberry, wĩke soil test nĩgetha ũmenye strawberry ũroka kũhanda mũgũnda ũcio rĩ nĩ njagĩrĩru, tĩri ũyũ wakwa nĩ mwagĩrĩru na strawberry ĩno. Soil test nĩwe gũkwĩra kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa tĩri ũrĩkũ. Koguo gũtirĩ na kĩgirĩrĩria gĩaku kũrĩma strawberry. Nĩ wagweta igũrũ rĩgiĩ maĩ na bata wa maĩ. Tatarĩria mũrĩmi wa ndare kana mũrĩmi ũngĩenda kũingĩrĩra ndare, bata wa maĩ ũrĩmi-inĩ wa ndare. Maĩ mũgũnda-inĩ wa strawberry nĩ marĩ bata mũno. Kĩndũ kĩa mbere mũmera wa strawberry, maĩ nĩguo ũhũthagĩra maingĩ mũno, especially hĩndĩ ĩrĩa matunda mambĩrĩria gũciara. Matunda macio matunguhagio nĩ maĩ. O ũrĩa rĩranyua maĩ wega noguo makoragwo me matungu, na ũrĩa matunda strawberry ĩrĩ ndungu rĩ noguo ĩrĩ noguo ĩrakinyia quality ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna maĩ mũgũnda-inĩ no ũhote kũhe maita 3 per week. O gĩtina gĩkahũthĩra ta 30 millimeters o iherĩa maĩ ũgatigĩra hau. Nĩ tũingĩra rĩu kũhanda-inĩ na no nyende kũmenya mũtaratara wa kũhanda ndare. Kwĩ mũndũ ũtamenyaga ndare handagwo kĩ, na aramenya kana nĩ mũmera gaka gũthiĩ akonyerwo handũ, kana nĩ rũrĩyo, kana nĩ cutting, kana nyamũ iria irengagwo. Ndare twambagĩrĩria ha kũhanda na nĩkĩ tũhandaga hihi? Mũhandĩre wa strawberry, kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo na mbegũ cia strawberry. Mbegũ cia strawberry nĩ gũkoragwo na seedling, no ũkorwo na seedling ũite tuta-inĩ cimere transplant, no ũkorwo wĩna split. Split nĩ mĩngũrwa thĩinĩ wa mũmera ũrĩa nĩ ũkũraga mĩngũrwa, no ũkorwo wĩna mĩngũrwa ĩyo ũrũkie kũu mĩngũrwa ĩyo ũhande. Nĩ hakoragwo na ingĩ ciĩtagwo runners ciumaga thĩinĩ wa strawberry, na nĩcio cikoragwo irĩ njega mũno cia kũhanda strawberry. Rĩu wakorwo wĩna indo icio ũingĩre mũgũnda waku. Mũgũnda waku no nginya ũharĩrie, na strawberry tũthondekaga beds hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria kũhanda strawberry. Wathondeka bed ĩyo hena njĩra igĩrĩ, no ũigĩrĩre mulching paper, kana wĩharĩrie kwara nyeki thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ. Rĩu angĩkorwo kũigĩrĩra mulching paper, tũingĩre gĩthimi-inĩ kĩa ũrĩa ũbatiĩ kũbanga matunda maku mũgũnda. Mũmera kuma mũmera nginya ũrĩa ũngĩ nĩ 12 inches square, na ũthondeke bed ĩkũiganĩra mĩmera ĩtatũ ĩtiganĩte futi ĩmwe kwa ĩmwe square, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũmera ũcio wambĩrĩria kũneneha wĩna space ya gũciara ũkĩgũithagia, tondũ strawberry nĩ ũkĩwega ndĩgĩthiaga na igũrũ mũno no ta mboco. Nĩ wagweta igũrũ rĩgiĩ mulching, na gĩkũyũ kĩega njiguaga makiuga ũhoro wa kwarĩra, na kaingĩ tũroyo kwarĩra mahuti. Rĩu nĩ watuonia igũrũ rĩgiĩ kwarĩra iratathi rĩrĩ rĩa nylon. Bata wa kwarĩra nĩkĩ, kana bata wa mulching nĩkĩ mũgũnda-inĩ wa ndare? Kĩrĩa gĩtũmaga twarĩre twĩke mulching, kĩndũ kĩa mbere
advantage ya iratathi nĩ imwe ku reduce ria. Mĩrĩmĩre ya ũrĩa ria rĩkũraga thĩinĩ wa mũgũnda, ria nĩ rĩnyihaga gũtigũtinda gũkĩrĩmwo mũno kũndũ kũrĩkũ. Haya, matunda maya hĩndĩ ĩrĩa marĩcoka makũre mambate kũgwa matirĩgwa tĩri-inĩ, marĩgwaga thĩinĩ wake hau karatathi-inĩ karĩkũ, karatathi-inĩ kau. Koguo rĩ, itunda rĩu hĩndĩ ciothe rĩ rĩkoragwo rĩrĩ itheru, gũtirĩ hĩndĩ ũkaruta matunda mena gĩko kũndũ kũrĩkũ. Nĩ tũke ĩno ĩngĩ ya grass mulching, ĩyo nayo no ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ maĩ marĩa me mũgũnda ũcio matira evaporate, nĩ ra reduce ku evaporate kwa maĩ marĩa mekĩrirwo mũgũnda ũcio. Okorwo nĩ matunda ta macio no ĩragĩthiĩ ĩkagirĩrĩria matunda kũgĩa na gĩko. Ria rĩrĩa bado rĩgakorwo rĩtiramera na rĩti ya igũrũ. Kũringana nawe, bata wa thumu nĩ ũrĩkũ mũgũnda-inĩ? No batiĩ gwĩkĩrwo strawberry-inĩ thutha wa ihinda rĩigana atĩa hihi, na nĩ thumu ũrĩkũ mwagĩrĩru mũno? Thumu strawberry nĩ preferga mũno gathumu kahehu, especially ta thumu wa mbũri nĩ ũteithagĩrĩria mũno strawberry kũmĩruta harĩa wana-inĩ, kũmĩtwara nginya ĩkinye level ya gũciara. Kumagia hau rĩ, tondũ strawberry ti kĩndũ ũraruta mũgũnda na ihenya. Nĩ ngwĩrire wega ta rĩu ĩno yakwa kũmĩhanda haha ndĩrabatara gũkorwo ngĩmĩtungata for 3 good years. Nĩ ũgathiĩ after 3 months ũkongerera gathumu thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ, na gathumu ka mbũri nĩ gakoragwo ge kega mũno tondũ nayo nĩ yendete ihenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩraikara ĩtagũciara. Koguo nĩ ĩrenda kĩndũ ĩrarĩa na ihenya. Nĩ ũkũgetete igũrũ rĩgiĩ ndare na mũikarĩre wayo mũgũnda, no nyende ũcokerere mwĩrore ũmũtarĩrie ndare ĩno ndahanda rĩ ngũmĩrĩra ihinda rĩigana atĩa, tondũ kaingĩ arĩmi matiendaga kĩndũ makũhanda ũmũthĩ na rũciũ magakwanya makahanda rĩngĩ. Ndare yakwa ngũmĩrĩra kana ĩkũhũnia ihinda rĩigana atĩa hihi? Watua nĩ kuuga nĩ kũrĩma strawberry, wambĩrĩrie kũhanda strawberry, ũbatiĩ kũhanda strawberry ĩnine mĩeri 3 ũkĩmĩtungataga. Strawberry hĩndĩ ĩrĩa wamĩhanda immediately ĩkĩnina mweri ũmwe nĩ ĩkoragwo yambĩrĩirie kũruta mahũa, first flowers, na mahũa macio nĩ matunda, no mahũa macio nĩ kũruta tũrutaga tondũ nginya mũmera guo wiki ndũrĩ ũrekinyĩra thĩ, no nginya mũmera wambe wĩkinyĩre thĩ nĩgetha kũgĩe kĩ, ũhote gwĩkĩra matunda mega. Rĩu wona waruta mahũa macio ona nĩ magũka ona mangĩ ona mweri ũcio wa kerĩ ũrũmĩrĩire, ona mũkũrũ no kũhoteke mothe wĩke atĩa ũkameheria. Maya magũka rĩu after 2 months macio nĩmo ũrekagĩrĩria rĩu ta ihũa rĩa mbeca, tondũ strawberry nĩ ta kabengi kanini mũndũ akoragwo aigĩire mũgũ. Management practices kana maũndũ marĩa mekagwo o mũthenya, kana nĩ gũceha, kana nĩ kũrĩmĩra, kana nĩ kĩ, nĩ marĩkũ ũngiuga mahanĩkagĩra ndare-inĩ mũthenya thutha wa ĩrĩa ĩngĩ hihi? Nĩkĩ gĩtũmaga ũrehe aruti a wĩra mũgũnda gwaku o mũthenya? Strawberry nĩ ĩrĩ wĩra wayo, o ũguo ũrona ĩ thaka noguo nawe ĩrutagĩrwo wĩra, tondũ strawberry no nginya ĩikare ĩkĩpurunagwo, strawberry no nginya ĩikare ĩkĩrutagwo thuna iria ngũrũ ciothe, gũkĩrĩmagwo hĩndĩ ciothe nĩgetha nginya matunda marĩa marauma, tondũ mũgũnda ũcio ũmenye okorwo nĩ harvesting tuge nĩ twice per week, kwĩna thikũ 2 harĩ wiki, mũgũnda ũcio ũrabatara gũkorwo ever clean. Mũgũnda ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũkaga andũ a wĩra, koguo no nginya ũikare wĩbangĩte atĩ waingĩra kawĩra-inĩ ga strawberry na ko wakaruta wega rĩ toga gũkũrĩha. Thengiũ mũno Bwana John nĩ gũtũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ndare, na mwĩrori wa Kameme TV tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrĩ o ũrĩmi-inĩ wa ndare, na John haha nĩ atuĩkire mũtonyi witũ o biũ igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wa ndare. Nĩ twathoma maingĩ megiĩ ũhandi na mĩrĩmĩre ya ndare ĩno. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgĩũka gũgũthomithia maingĩ megiĩ ũgethi na thoko na harĩa ciringi ya ndare ĩkoragwo. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako.
Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kameme kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival Netareki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road, Tony Young. Akoihorere Matahama Jahi. Waithaka Wajeni. Akoihorere Matahama Joe. Kamoko. Akoihorere Matahama Miji. Moigai Wajoroge. Akoihorere Matahama Jahi. John Bogwa, Nakatempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram, na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Hoigera ni 1,500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Oka turumanire Matahamaito. Mwena wa Kameme TV ni twacokereria na giki ni gicunje gya keri gya tabarira ya Kayo ka Murimi. Omuthi turarima ndare kana strawberry. Na ni twacoka nigetha tukuonie megie umithio na faida ya itunda riri. Na Bwana John, kiuria kia mbere ingikuria kuringana nawe urimi wa ndare ni utigagia? Kuringana na ni no njuge urimi wa ndare ni utigagia. Tondu hindi iria warima strawberry ciaku ni njuge ni hakwa nyonaga tari gatuka wahingura. Tondu hindi iria warima strawberry ciaku ciakinyirira ni guciara, strawberry icio ni urihotaga kugetha maita meri hari kiumia. Gukinina mweri ri ni ugethete strawberry icio maita 8. Riu giko ukihandite to strawberry kiwango kiegega ukiriona to paneti twega tugukuhe kanyamu. Ni pallet cigana uhotaga gutua? Ndiwe kana utuaga o muthenya kana ni urugagiria? No riria watua gutua ndare ri utuaga panels ta cigana hihi? Kiria twikaga strawberry ndituagwo o muthenya tondu muno twendaga go time nigetha irue wega tondu customers ciendaga kindu kiega nigetha hindi iyo iruite ri nirio ina cama wega. Koguo ungihota kumitaimithia watua muthenya ta wa Monday ukamieterera thikũ 2 ugatua Thursday, iyo strawberry ni ukahota gukorwo ta riu ici ciakwa hari igetha rimwe ngoro ngitua ta 120 to 160 per harvest. O kindu ni kiri mutuire. Twathie macani tuiguaga mere na murori. Kahua njigua ndukahurure utue wega ubaciririe. Ituo kahari ndare. Ndare ni iri mutuire wacio hihi. Strawberry ni iri mutuire. Na mutuire wayo strawberry kindu kia mbere ni kindu kirabatara kumenyererwo muno. Handling nikio kindu kiria kia mbere ko kina bata muno hari strawberry. Tondu hindi ria wagetha strawberry uguo ukimikira container-ini itariru, kindu kia mbere ko ni ngothi ya strawberry ni huthu. Koguo hatiendagwo handu irahihinyana. Oko ni container cia gutua strawberry twendaga tugetha to container tunini kanyamu gatarakuwa strawberry nyingi, wona kaihura ukonoreria haria uitagirira thiini wa pack house. Na thiini wa pack house metha yaku umenye hindi iyo ukite ukamithondeka ni koragwo yarirwo nginya muringiti either cotton sheet nigetha ukorwo strawberry ikumite kuria mugunda ina kauigo kairo kinyirite gukumikira panet igakorwo yaniara wega. Tondu kindu kiria kia bata ni kumenyerera strawberry. Wona wa mihandu uru haria mugunda ukiuga ukinye kuria thoko-ini urikoraga challenges strawberry yaku ni thukire ile motaramenya kuria ciumire strawberry-ini yaku na strawberry irakibatara yoneke kindu kiega. No maundu maya mathina maya mothe ri maumire haria igethero-ini to mutinagetha na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ni twarikia kugetha ta umuthi uyu gukue ihinda rigana atia nigetha ningi mugunda uyu matunda maria mari kuo methi meruere? Ripening process iyo yaga ihinda rigana atia? Mweruere wa strawberry hindi ya strawberry yambiriria guciara
strawberry yaruta ihwa muthenya uria yacomora ihwa haria gitina-ini kiayo. Ihwa riu riumaga mugunda riri itunda thutha wa kuma thiku 25 nginya 30. Strawberry hindi ria yakura haria ndicomokaga rimwe. Stock yacomoka, ihwa riacomoka rimwe umuthi, ringi rucio. Koguo ira ndaingira mugunda ndambiriria kugetha matunda, ninguka ngatua matunda maria mothe marutire mahwa muthenya uriku. Hindi iyo ngeterera ningi rucio noke, maya mangi marokaga namo ni meruire. Koguo menye wathondeka mugunda waku, gutire hindi mugunda waku ukaga mahwa na gutire hindi mugunda waku ukaga matunda. Thoko ya ndare iriku? Tondu kiu nikio kiuria murimi wothe akuria. Ungimwira arime kina agukuria ngacoka nyendie ku. Koguo kuringana nawe ri thoko ya ndare iha? Thoko ya strawberry umuthi uyu ta bururi uyu witu ihurite guku, tondu strawberry thiini wa bururi ta wa Kenya ndeiganaga. Kiu ni kindu kimwe murimi abatie gukorwo akimenya ati strawberry thiini wa bururi wa Kenya ndeiganaga, na gutire muthenya gutakoragwo gukihuthirwo strawberry. Koguo mundu ndagetigire kuhanda strawberry ati agiciria uhoro ndahanda ri ngacoka kumiendia ku, na hau niho arimi aingi makoretwo makiremerwo ni wira, tondu matiikaga atia matithingatagia ndahanda ri ngathie kumiendia nako. Na kau gathina ri no ta kangi gugutariirie mbere urimite strawberry ri wambe urie ciuria. Nini ndirenda kumenya specific ni amaguraga ni supermarket ni andu kawaida na hii andu nimetikirire kuria ndare kana no marauga ni itunda ria gitonga? Ni tuge kuringana na mahinda maria turi ni tuthiite tukiambatagira ikiro tene muno, na ti tene muno andu aingi marakoretwo metikitie strawberry irimagwo ni itonga na iriagwo ni itonga. Koguo mwena wigie thoko hau ningi undu ni ukite ukafumbuka, andu othe makamenya gutire mundu utangihuthira strawberry, tondu kuratuka strawberry ni ri goro. Strawberry ndiri goro ni gwitigira matunda maya, tondu wathie wa makora supermarket ugeciragia strawberry endagio supermarket. Strawberry ni twendagia supermarket icio, ni twaragwo thoko, nginya wathie thoko cia miariro ni ugukora kwina strawberry matuka. Strawberry no cio cirathondeka nginya yogurt ici turanywa guku, no cio irathondeka nginya thwiti. Koguo thoko ya strawberry yaingira haha ni kuma haha ithie kario murimo yumite guku Kenya. Koguo thoko ya strawberry ni njarie kila mahali na gutire mundu utangihuthira strawberry. Namo mathogora macio ri umuthi mahana atia? Hihi ndiwe kana wendagia na panets kana wendagia na kilo? Thogora wa panets kana thogora wa o kilo ri uhana atia umuthi uyu thoko-ini? Ni gukoragwo na rate ya thogora wa strawberry. Muno strawberry from the farm irinjagira 300 to 400 shillings per kilo. Riu ungirora tungicoka tumikire panet hau ni rona ni roka 80 shillings to 100 shillings per panet. Yeah, grade 1. Rĩrĩa wagweta grade niĩ no nyende kumenya grade ĩno rĩ ĩkagwo atia? Grading tumikaga kuringana na size ya itunda. Kwĩ matunda maria matungu macio tumapakaga me grade 1. Kwĩ matunda mangi maceke tumapakaga me grade 2. Kwĩ matunda mangi thiini wa mugunda ucio mokire me ringi ni mahihinye kaundu ni mahutie kaundu ni kanyoni, macio mothe tutiteaga, macio no ni grade 2 na wewe tumitaga canning na mono mari thoko yamo. Ni kuri kindu tuiguana na githugwirwo kana gigitwo value addition ni kuongerera ikero. Ni potential iriku kana ni uhoti uriku wongereri wa ikero hari ndare ukuite? Riria tungiongerera ndare citu ikero ri ni umithio uriku murimi agutigwo naguo na mundu wothe uri magandare? Kenya tutiri turatikira wega kuhingura thoko iyo ya strawberry ona korwo ni kuri nao na andu mekuo
mahotete. Ta riu ni hari gikundi fulani handu ndio kigurite machine ya ku dry strawberries, na ni marahota ku dry strawberry giko strawberry icio na magacoka magacitwara export mpaka Qatar. Haya ni kuri strawberry jam, nayo no ithondekagwo kuma kuri strawberry iria ndireciria nani ukorwo ngienda kwambiriria as soon as possible nigetha tuhote kuona wira uria guthii na mbere na ku encourage arimi moke turute wira hamwe. Naguo uhoti uria wiho wa kuhura murimi njeki thoko-ini cia nanja uhana atia? Korwo twahota kwendia ndare citu nja ya bururi-ri, urona ta murimi agutigwa? Gwakinyirira ni thoko ya nanja, matunda kuria mendagwo mari maingi. Koguo murimi hindi arimi manyitite ukarima matunda wega, ugakorwo ni urahota kuruta ta kilos ciaku 200, na ungi haria ena 200, na ungi 200, tani imwe ya strawberry ikaigana. Iyo ni njigano ya gutwara export, na twakinyire ni guthii export ri nginya thogora uria wa matu wa strawberry ri ituri no nginya ukorwo ukiambata iguru. Ndare na muigire wacio uhana atia? Hihi ndare ni kindu gikuhahura ati ni ndagetha no kinjure? Kuringana nawe muigire wa ndare ni uriku no hana atia? Strawberry no gwirire wega muno, mumero wao na wauhanda ukuhuthira for 3 good years. Mumero uyu hindi ukambiriria guciara, ona kungi happen kaundu gutwike ni kuraurire, ni kwaurire Saturday, koguo matunda maria me mugunda Monday mangikahe first Monday matigathie thoko, ni gutugo matugagwo mothe makaigwo kando, tugeterera maria mangi tondu kugikinya Wednesday kuihurite ki kuihurite matunda mugunda. Koguo wita murimi mugire maundu macio mothe ri urabatara ukorwo ukimona, ni uramona na maitho, ni kurahuania, na ni uramenya wona tweheria maya ri rucio ri ni gwakorwo gwikwe ni gwakorwo gwikwega. John, no uge ndare ni kuri maundu ciguteithĩtie gukinyaniria? Uria ingiuga uhoro wa strawberry kuma hindi ndambaniririe nayo, ni strawberry niyo ihega kila kitu. Gutiri handu hangi ingiuga kindu kingi kiumite handu hangi kiria giothe ndina kio tiga strawberry ni, na ni wendo wakwa ni uria ingihota guthie muno makiria ngorwo ndina nyingi, ona korwo ni matunda thoko ta icio cia export ngahota gwitwara itarabatara, ona korwo riu ni ngwenda arimi moka tukanyitanira hamwe nigetha ukorwo ni murigo ta ucio ri ukahotha na thoko ikuo. Kindu gitagwo guthomithia arimi kana training, ni no nyenda kumenya kana ni ukoragwo ugithomithia arimi na wikagira uguo ku? Ino ni project ya go train community, na tu trainaga arimi moke tukamathomithia kurima strawberry kuma kiambiriria tukakuruta kuma haria mbegu-ini kinya thoko. Na training tumikaga kwa ihinda ria mieri 6 o hari murimi, tugoka tugago training iria tukoragwo na lessons 12 thiini wa mieri 6. Mundu agoka ehariirie na gukorwo akikorwo na seedlings ciake, na ni tuthondeka vertical garden na training fee ya 5,000. Gutiri urimi utari morito maguo? Ona uyu waku ni njui no uri morito. Ni ta mari kuhihio ngiuga ni makoragwo mari morito manene riria uraruta urimi waku wa ndare? Thiini wa urimi wa strawberry morito ni mo maingi muno, to ngiamba kunina kungiremwo ni kunina na morito ma urimi wa strawberry gutikundu ngithii, tondu strawberry iroragwo ta iria, no nginya mumere urore hindi ciothe, tondu oguo uraigua wi mwega noguo ri thunyi, noguo ri thu nyingi. Mundu ucio ngiaga kurorwo o rucini o muthenya gutiri kindu kingi kauma. Ta riu for example ungirora riu guku gwakwa ni rona kwina andu me wira, andu aya matindaga guku tondu kundu guku ni kuraheo mai, koguo menyeria ni riramera. Kungiaga andu aya guku gutingiikara, ugiuka guku kinina kiumia kimwe ri ni gutwikire githaka, na tigithaka turenda ki turenda strawberry. Tutambi na mirimu ni ikoragwo iri thina hari we, no hotaga atia kuhurana nacio? Tutambi ni gukoragwo na mihiriga mingi. Ta riu guku
nĩ gũkoragwo na ndinoho nyingĩ mũno. Na rĩu kĩndũ kĩa mbere ndinoho ta icio tũcikontrolaga na gĩtũngũrũ. Nĩona gĩtũngũrũ ta gĩkĩhandĩtwo gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa wona wahanda gĩtũngũrũ thĩinĩ mũgũnda wa strawberry, ndinoho itiendete kũigua mũnungo ũcio wa gĩtũngũrũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa karũhuho, kũgĩe kamũnungo kanini, kũu ndinoho igeka atĩa? Ta rĩu ũngĩthiũrũrũka gũkũ gũtirĩ handũ ũngĩona ndinoho na nĩ gwacio. Nacio nyoni rĩ, ũhotaga atĩa kũhũrana na nyoni? Ũhotaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ nyoni ici citinatuĩka thĩna harĩwe? Gũkũ gũtirĩ nyoni nyingĩ, no ũgĩthiĩ mũgũnda ũkore wĩna nyoni. Nĩ gũthondeka mũndũ athondekaga bird net. Bird net nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega, ũgakĩra mũgũnda waku, tondũ nacio nyoni harĩa ciamenya hau nĩho matunda marĩ, hau nĩho cirĩrokaga hĩndĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ ũkaruta kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu. Rĩu ũkagũra bird net, ũgekĩra shade mũgũnda waku, ũndũ mũtakũgiana na nyoni. Thengiũ mũno John nĩ gũtuĩka mwarimũ witũ na mũtonyi igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa ndare. Na rĩu mũrori wa Kameme TV tabarĩra ĩno nĩ amenya maingĩ megiĩ ndare, ũrĩmi wacio na umithio wacio. Na mũrori wa Kameme TV kayo ka mũrĩmi ngwĩhoka to gũthikĩrĩria, nĩ gũthikĩrĩria na kũrika mũgũnda, ũmenye kũrĩma na nĩ wamenya, na gwĩkĩra ciringi mũhuko, na gũtirĩ ũthũire kũmĩkĩra mũhuko, o ta John ũrĩa ekĩrĩtwo nĩ itunda rĩrĩ rĩa ndare. O nginyagia kiumia kĩngĩ tũgĩka gũthomithia maingĩ ũrĩmi o ũngĩ. Kayo ka mũrĩmi gũkũ gwa Kameme TV, na hatugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ gĩa Kĩbũĩ Foro Mwangi, na nĩ mwana wa Atigaire Foro wa Mwangi na Wambui Foro, na nĩ mũthuri wa Margaret Nyambura Kĩbũĩ. Nĩ ithe wa George Kamau, Regina Wambui, Cecilia Wanjiru, Alice Wamusha, Agnes Duta, Joseph